Mwĩrĩ wa abithaa wa tene wa rũhonge rwa kĩgĩna Tom Osinde wonekanĩte rũĩ-inĩ rwa Kuja mwena wa Kamagambo Rongo kaunti-inĩ ya Migori thikũ inya thutha wa riboti cia kũũra gwake kwandĩkithio, na borithi maroiga atĩ nĩ marĩkĩtie kumbũka na ũhoro wa bata ũrĩa wonanĩtie atĩ Osinde nĩ kũũragwo oragirwo na mena ũira ũgũteithĩrĩria kũnyitũkia arĩa matabanirie ngero ĩno. Because the family members, close family members were not around during the period and have not discussed with them about the same. Borithi metĩkĩtie atĩ njũragano ĩno yatabanirio nĩ aruti wĩra a kerĩ, Julius Mogoi na Mugogathi, arĩa marĩkĩtie gũikio ngono. Mwĩrĩ wa Osinde wĩna nguraro cia gũthecangwo na kahiũ na kũgũthwo na kĩndũ gĩtuhu, na borithi marecirĩria atĩ aya gũkorwo oragĩirwo nyũmba gwake mwena wa Ngatarũ Ngai kaunti-inĩ ya Naikuru, mwĩrĩ ũgĩikio ngari-inĩ na thutha-inĩ ũgĩteo rũĩ-inĩ rwa Gucha mwena wa Kisii. Mwĩrĩ ũracokire gũtwarwo nĩ maĩ kilomita 15 nginya harĩa wonekanĩte. Mũthenya ũrĩa Osinde oragirwo, borithi maroiga atĩ gwake kwarĩ na andũ angĩ arĩa marethanwo nao. Mwĩrĩ wa Osinde nĩ ũrĩkĩtie gũthamĩrio mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ mũnene wa Kisii. Maabithaa borithi nao mambĩkĩte kambĩ nyũmba-inĩ gwake mwena wa Ngata gwetha ũira ũrĩa ũngĩteithĩrĩria kũnyitũkia ekinaĩ, na marenda metĩkĩrio gũikara na ekwĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 21 nĩguo mamateithĩrĩrie ũthuthuria-inĩ. Two switches are interfered with upstairs, but we are still investigating. So I cannot tell whether it was before or during the period. Borithi no marĩkĩtie kuoya thimũ ithano cia aruti a wĩra a Osinde na cirathuthurio kuona kana he ũhoro cingĩruta wa gũteithĩrĩria na ũthuthuria ũyũ. Tom Osinde nĩ mũrũ wa nyina na ũrĩa warĩ mũnene wa aruti a wĩra ofici-inĩ ya mũnini wa president hĩndĩ ĩyo ĩrĩ rungu rwa William Ruto, mũtigairĩ Barothi Ken Osinde, na arakoretwo athiĩ ritaya thutha wa gũtungatĩra thirikari arĩ rũhonge-inĩ rwa kĩgĩna. Ararĩ mũndũ ũtĩĩkĩte nĩ ũgĩ wake wa mathabu na arakoretwo atonyerera wĩra wa kũramata biacara na mĩciĩ yake mwena wa Naikuru na Nyamira. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.